hindi ria uraria kindu giothe njuguna na gitira guthukira ndari. Yes, it is better ukorwo uraria githeri gitari mboco na gitari ki na gitira guthukira gukira hindi ria wiritwo irio specifically tondu wina mbeca ri ati ndungigura indo ici ingi ciothe otiga kau no coka kaumagaria na icungwa na kwage uguo ona wage kuhingirwo ona ki no hote kugura kila kindu no uremwo gukiria uremwo kuria kwaga uhoti wa kuria ri no kaundu gakia. It is very true. Kwaga uhoti wa kuria ikinya guthie kahinda njuguna maundu maria twagirire gucokagiria Ngai ngatho makiri maingi muno. Ena kadege ni uru wakora mani andu a dialysis ena kada yari muikamba data yakwa riu hindi yo ndathiaga na gatuthi mani ndamekuire ngimitwara Tigoni thibitari ikiriraga na tene tiriu say about 8 years ago ngimitwara Tigoni ndamitwara Tigoni ri thibitari ri mani athire tengere igithie gitonya na hau igikirwo cindano haha tahete haha thungi-ini igiturikirio hau igithie riu na riu yathugumaga na kanyamu kau you see riu netaga katheta wona i tondu njireria ki mutugo yumagira mathugumo ri iria yumagira giko kiu you see I found out here ikaguthuguma kuri gwa fatati ocatha ndakwira atiriri njuguna tu maundu turia tucokagiria Ngai ngatho ri ni tuo tundu turia twabata muno. It is true. Muona migunda na makari na ki icio ciukage second icio ni secondary na kuiguru ni kuri tundu tungi tukoragwo guku primary twa kawaida na tiga ukagire ri no ri ungiririkana gukahoya Ngai tondu ni wahoya Ngai iniuru ati Ngai ureke hote kuhuhia ni uramenya urabatara kuhingika iniuru na kanua secondita 40 ukihuruka ni uri wahoera ngoro yaku ukera Ngai reke ngoro ino yakwa ihure matuko maria ndari na riri matuko maria ndari na covid ri Hey, mawimu ndahoyaga riri ndari ga super spreader ga guku na ningi hurukiria ngiro ciri ngengire ndi mani watu hinyiririe na murimu ndari super spreader mani wa spreader na ndwahotagwo ndako na ukite guku atiriri mari kinya nduramaka no ndamenyire ona ni uri kaguoya hindi ria waingirire na haha ngiona wathecura ndirova ndengire atiriri na kaundu kau niko umuthi unyonaga atiriri it is not worth anything. Yes. Na tiundu wa atifata hindi ya wina guo o nginya hindi ungi waga ni ndahoyaga atia ndahoyaga atiriri mwathani ni ndakuhoya tu ureke njigue munungo kani mwega kani muru you don't care uigue munungo ndathire gwa cikoe ciko sister ciko itu ngimwira atiriri no ni wehia muno ukunjirite ndoka ni ngukora rugite to mena tondu riu ni nyendete to mena tungiruga siku ni kuruga to mena tu wega ngimwira atiri ukunjirite ni kuruga to mena na ni wehia tondu kundu guku ndure kanyamu hagirite ndohagirite ondaki akinjira ndirisairia hingurire o mena ni ura inugite nyumba ni uri asiruge na we nduraigwa wanyita no ndirai so you only need the sun when you making hay. Yes. Ni gutari idia utari nafa tana kindu kiuri kindu ta utana to kihuthagira ri niguo menyaga atiriri haya kanya muri gabata muthuri gutare muri kahe gakwa tari